Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tangae otaji yosito na imenye irai andu othe ewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no twĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na nĩ menyereirwo nĩ ithe wa muoyo na ngakena nĩ tondũ wa matua marĩa ahotithĩtie gũtua mega na marumu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo gĩake. Jesu nĩ mũthamaki igũrũ rĩa maũndũ mothe na Jesu nĩ mũrũ wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe.
ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte moko-inĩ maitũ, na hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime o harĩa mũndũ atinda arĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria mahoya maitũ ma kiumia gĩkĩ, mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wĩra ũrĩa ngwĩraga na ngakũririkania hĩndĩ ciothe, tiwe wĩthurĩte gũkorwo wĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nakenera Ngai ũyũ no canjamũke mũno na wanĩrĩre mũno nĩ tondũ wa gũkwĩhokera wĩra mwega, nĩ tondũ wa gũkwĩhokera ũtungata mwega, nĩ tondũ wa gũkwĩhokera riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ thayũ na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga, na nĩ njũĩ riri wa Ngai nĩwe ũhumbanaga. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ we ndacenjagia ona kana akagarũrũka, na ndateaga muoroto. Andũ nĩ mayumbayumbaga makarigwo nĩ harĩa kana nĩ harĩa kana nĩ haha, no nĩ wega kwaga gũte muoroto wa ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ wega kwaga gũtigithĩria, na nĩ wega gũthiĩ na mbere noguo wĩkaga, nĩ wĩkaga wega, kwĩhoka Ngai, kũmenyerera maathani ma Ngai na kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ twatinda mahoya-inĩ, na ngwendaga tũingĩre ihoya-inĩ, na wona twaingĩra mahoya-inĩ, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, tũharũrũke harĩa tuma, nĩgetha njoke ndĩkie. Wĩ harĩa ũrĩ, ũrũgame mwanya-inĩ, ũrũgame ithenya-inĩ, wĩtĩkĩre kũharũrũka kana wĩtĩkĩre kũhingũra. Mwathani arogocwo. Na wetĩkĩra kũhingũra, maũndũ macio mothe nĩ megũka wega. We ũharũrũkĩre harĩa ũrĩ, na niĩ nĩ ngũcoka ndĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you. Thayũ waku nĩ mũingĩ, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia, na we ũtagarũrũkaga, na we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa tha. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũtungataga nao, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa ũtũhete arĩa tũtungataga nao. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngumo na ũgoci tũrenda kwambararia na kũrĩ we hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũciroretie na igũrũ mũno kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete hinya na ũtorania waku. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete ũkaru waku, we mũthamaki wa thamaki. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwambararia na twakũnenehia mũno, nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo ũrutani-inĩ wa Danieli, nĩ tũkoretwo kiugo-inĩ gĩaku, na gĩgatũrongoria gĩgatwerekeria o mahoya-inĩ. Nĩ tũkoretwo twambatĩte kĩrĩma thikũ 21, na rĩu nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, na tũkona hinya na ũnene waku. Nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno itũ yage ng'aragu, nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno itũ yage kũhũta, nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkwo ũndũ ũngĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte. Nĩ tũnyihĩte mũno Ngai witũ na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũritũ na rũhũthũ, ũgatũhotanĩra kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno, ũgatũhotanĩra kũrĩ ũgwatio na kũrĩ mĩtino. Mbara ciothe ũkarũa na ũkonania hinya na ũnene waku. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũroiga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ tuonete hinya waku Mwathani, na tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno,
nĩ thengio nĩ tondũ wa matukũ macio mothe mahĩtũkĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa matua marĩa tũhotithĩtie gũtua tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũhotithĩtie gũtua matua maya nĩgetha tũkũgocithie na tũkwambararithie. Nĩkĩo tũrambararia ngumo na ũgoci na tũkambararia moko maitũ na igũrũ tũgakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku Mwathani. Angĩ aitũ tũtirecirĩtie no tũhote gũkorwo tũkĩambata kĩrĩma thikũ ĩmwe kana igĩrĩ. Angĩ aitũ tũtirakoretwo tũgĩciria no tũhote kũhoya thikũ ithatũ kana inya Mwathani. Angĩ aitũ tũtiretĩkĩtie no twĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa ũrĩa twanatongorio nĩ Ngai ya nda, nĩ tondũ wa ũrĩa twanatongorio nĩ irio iria tũrĩaga. Mũthamaki wa thamaki twanainamĩrĩra irio ici tarĩ cio Ngai. No nĩ thengio nĩ gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno itũ na irio, nĩ thengio nĩ gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno itũ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũkona nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega tũngĩrĩa na tũngĩnyua, na nĩkĩo kiugo gĩaku. Gĩgatũrĩithia, gĩgatũmenyerera, gĩgatũhũnia, gĩgatũtongoria, na tũgakena na tũgakũinamĩrĩra tũkoiga nĩ wega Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtheru, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũthingu waku, tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova, amũkĩra ngumo na ũgoci we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ nyonete ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ũhotithĩtie kwĩhinga thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, ũkahotithio na thikũ ya kana na ya gatano Mwathani, ũkahotithia mathaa merĩ na ithaa rĩmwe. Na rĩu Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngona rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ũtũmĩte ngũtaũkwo ũndũ ũngĩ tondũ ndirecirĩtie no ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, no nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thengio, thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũririkana, nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ. Tuonete ũnene waku, tũkona ũtorania waku. Nĩ twakwambararia mũno Jehova Jire, nĩ twakwambararia mũno Jehova Shama, nĩ twakwambararia mũno Jehova Nisi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhotithĩtie kwĩhinga na mathaa 12, ũgatũhotithia kwĩhinga na mathaa 24, na ũgatũtwara kahora kahora nĩ tondũ wa rũgendo rwaku Ngai, ti rwa kwĩgũmĩrwo mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngenetio nĩ ũnene waku, ngakenio nĩ ũtugi waku tondũ nĩ ũtugĩte mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Ona twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua thũ citũ itingĩmenya, ona itingĩtaũkwo. Arĩa twĩtanĩtio nao matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Nĩ ũhotete gũtũhitha na ũgatũmenyerera. Nĩ ũtũmenyereire kũrĩa tũrutaga mawĩra, nĩ ũtũmenyereire kũrĩa twandĩkĩtwo, nĩ ũtũmenyereire kũrĩa tũigĩte mawĩra biacara citũ. Ngai, kĩgongona kĩa mwana twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno Ngai witũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani. No ririkane nĩ tũsacrificĩte mathaa 12 ma gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ma gũkwĩra nĩ thengio Ngai, na nĩ twetereire kũigua na nĩ twetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũharĩrĩirie thutha ũyũ Mwathani. Tũtigũtua na tũtikuga, tũtathikĩrĩirie mũgambo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, tũtathikĩrĩirie mũgambo waku Mwathani, ũtatũhotithĩtie kwaria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩ tondũ nĩwe ũtũrutaga na agatũthomithia. Nĩ thengio Jesũ, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twatinda itindo itiganĩte Mwathani, no nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha tũrĩkanĩre, nĩgetha tũhote gũtwarana, tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 3 tũtiũhota gũtwarana tũtarĩ karĩko. Twagĩa karĩko Ngai ĩtĩkĩra
kuingirira matua maria mothe tugutua twagia kiriko na andu aku Mwathani reke tugie kiriko nawe reke tugie ngwataniro nawe nigetha tuhuthirie wira uyu Jehova ritwa riaku rirotugira ni ngumo na ugoci Mwathani ni rugoco runene kuma tunua-ini twitu tugikwira ni thengio Mwathani tugikwira wamukire ngatho citu tugikwira wamukire onene waku ni tondu ni tutoraneirie maundu-ini mothe uhotani waku ni tuwonete Ngai hinya waku ni tuwonete Mwathani ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha kigongona giki ki moko-ini maku wira uyu wothe wi moko-ini maku nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame ritwa riaku ni itheru Ngai kigongona kia matu-ini ona ni riri hinya ni njetereire kuigua ngumo yaku ni njetereire kuona onene waku ni njetereire kuona utorania waku ni thengio ni guturirikana turi athuri a kigongona giki kia mahoya ma hwaini ni thengio ni guturikanira atumia aitu anake aitu na iretu aitu na ciana citu nyinyi ci moko-ini maku Mwathani ni thengio ni tondu wohotani uri uheanite ngumo na ugoci ni ciaku Ngai ni twakwinyihiria muno Ngai wa iguru ni twakwambararia muno Mwathani amukira ngumo na ugoci Jehova ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio Ngai we uyuirwo ni tha na utugi ni ndakwinyihiria muno Murungu mwene hinya wothe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we niwe muthinjiri munene kigongona-ini giki uthinjiri waku ndungiigananio na uthinjiri wa muhuro wa riua tondu uthinjiri wa muhuro wa riua ni uihurite uiru ni uihurite rumena ni uihurite njuku ni uihurite muthutukanio wa iruka no uthinjiri waku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uihurite wendo ukaiyurwo ni gukiririria Ngai kigongona kia matu-ini no kaiyurwo ni utauku muingi na hitho nyingi cia thamaki wa Ngai nikio tweriririo uthinjiri waku ni tondu we wi mutugi na wi muheani we wi mutana maundu-ini mothe na we ni wohanagira ithuĩ na tuohanĩra nĩ tũremagwo nĩ kũriganĩrwo no we wohagira no kariganĩrwo Ngai wakwa Mwathani wakwa tũririkane no tũtoranĩrie ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndetĩkia ũhotani na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩao ndetĩkia hinya waku ũrĩ igũrũ rĩao nĩ thengio nĩ harĩa maikarĩte nĩ thengio nĩ ũrĩa mareka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa maikarĩte metha-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa maikarĩte nyũmba ciana thĩinĩ mehithĩte nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao arĩa marĩ mawĩra-inĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao arĩa marĩ biacara-inĩ ciao nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao o harĩa mũndũ arĩ ndaria kĩrathimo arĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twacokia ngatho mũthamaki nĩ twoiga wĩ mwega na wĩ mũtugi ũnene waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ ũnene waku reke wonekane hinya waku reke wonekane igũrũ ritũ tũtongorie ũtũrĩithie no tũmenyerere twarana na ithuĩ ng'endo ciothe tũgũthiĩ twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka twarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte Jehova ndũkae gũtũtiga Jehova ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ mbara cia ritũha nĩwe ũtũrũagĩrĩra rũgendo rwa ritũha nĩwe ũtũhũthagĩria nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ kwenjwo marima njĩra-inĩ nĩwe ũtũrũgagia koiguo ithukio nĩ ũtweheragĩria rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wĩ Ngai na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru utugi waku nĩ mũingĩ nĩ ũtũtugĩte naguo thayũ waku nĩ mũingĩ nĩ wonekanĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ ũnene waku ũgũtũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no thamaki waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia ihinda rĩa kinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene tũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno Jehova tuohithanie na ita rĩa matu-inĩ tũhote gũkũrutĩra wĩra tũgũkenie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Amen amen. Ngai witũ
amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ kwa Ngai, na ũnene wa Ngai witũ, na ũtugi wa Ngai witũ, na ũtorania wa Ngai witũ aneaga andũ arĩa mambararĩtie moko mao manengerwo matharaita macio marĩ matatũ. Ũguo nĩ wega ũkambararagia moko maku nĩgetha ũkerekerio ũtugi wa Ngai moko-inĩ maku, ũkerekerio itharaita o rĩrĩa rĩothe wĩriragĩria kwamũkĩra kuma harĩ Jehova. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda cikaro itiganĩte, na ingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ matoborire rũgendo rũrĩa tuma thĩinĩ waruo, na nĩ rũthiru rĩu, tondũ nĩ twa break ũndũ ũcio, na tũkugĩte tũgũkorwo tu ona igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire, na igongona tu rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tũmwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ tũhotithĩtie gũkorwo twambatĩte kĩrĩma thikũ 21, angĩ aitũ tũtirahotaga ũndũ ũcio, rĩu ũndũ ũcio nĩ ũhingũkĩte. Ta he mũthuri ũmwe ũranjĩrire mũthenya wa ira, we nĩ mũrĩi na nĩ mũrĩi piũ, no atĩ hĩndĩ ya kwĩhinga ararora irio ũguo akarigwo kana nowe ũtaciheaga kĩhurũko. Mwathani arogocwo. Na ona mũtumia harĩa mũtumia ndutĩire wĩra ũcio akĩnjĩra we nĩ andũ arĩa mendete kũrĩa mũno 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 na kũnyua mũno mũno, na nĩ andũ arĩa mangĩhũta gũtirĩ ũndũ matangĩka nĩgetha mone gĩa kũrĩa. No aranjĩra ndĩramenyire o rĩu ĩkoragwo arĩ ndaimono. Ũguo to nginya njũrage mũndũ nĩgetha ndĩe, to nginya ndunye mũndũ nĩgetha ndĩe. Mwathani arogocwo. To nginya ndongorio nĩ Ngai ya nda. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgatũma tũgoce Ngai mũno, na ũgatũma twĩnyihĩrie Ngai mũno, tondũ rĩrĩ Ngai nĩ arutũrũrĩte ũkoroku thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atuonetie atĩrĩrĩ no tũhote gũthiĩ gũtarĩ mũgate, gũtarĩ maĩ, tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai giki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũrutĩte atĩrĩrĩ no tũhote gwĩka ũndũ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũrĩa tũĩ. Yes, no keigua no gethuki ũguo kaigua haiya, na no ndobore niĩ no hote, na rĩu no nyumagare. Bwana asifiwe sana. Na training ĩno ĩkoragwo ya Roho Mũtheru wa Ngai, na ũgakorwo na arutwo ega maretĩkĩra kũrutĩka, na ũgakorwo na andũ ega maretĩkĩra gũthikĩrĩria, na andũ ega mareĩtĩkĩra ũrĩa mahana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũĩ maũndũ mothe, ona ũngĩkandĩka mũndũ igue nĩoĩ maũndũ mothe tigana nake. Nĩ kũrĩ makwĩraga niĩ ndirĩ ũndũ itoĩ na ndirĩ ũndũ itangĩka, na nĩ ũgwati. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ tũtikoragwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, ariũ na ithe witũ. Tũtikoragwo tũĩ maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkoragwo tũtigarĩtie kũmenya, nĩ kũrĩ na maũndũ tũkoragwo tũtoĩ. Na rĩrĩa twatua kũrutwo rĩ, tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũgerera andũ-inĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, na ũkoragwo wĩ wa gĩtĩo mũno. Mwathani arogocwo. Nawe ũgetĩkĩra kũnyiha, no ũgetĩkĩra kũrutĩka. Mũrutani agetĩkĩra kũnyiha, nake mũrutwo agetĩkĩra kũnyiha, rũgendo nĩ rũthiĩkaga na nĩ rũhũthaga. Mwathani arogocwo mũno. Ngakenio nĩ ũndũ ũcio, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa njiguĩte ma andũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nyonete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa njĩrĩtwo. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ agĩconfess agakwĩra niĩ nĩ nyendete kũrĩa, na niĩ Bishop Wĩigua agĩkwĩra nĩ nyendete kũrĩa, nĩ nyendete kũrĩa, na nĩ mũtumia, na ũngĩ nĩ mũthuri, ũngĩ nĩ mwanake, nĩ mũirĩtu, niĩ ndiecirĩtie atĩ no ndinde mũthenya mũgima itarĩte kĩndũ kana itanyuĩte kĩndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ kana volume nĩ mwena wanyu kana nĩ mwena wakwa. Ndiecirĩtie atĩ no gũtuke itanyuĩte kanyamũ, no Ngai ũyũ agatũhotithia na akahe mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, akahotithia niĩ ngahota kwambata kĩrĩma mathaa 5, ngathiĩ ũguo ngongerera magakinya 7, ngathiĩ ũguo ngongerera magakinya 10, magakinya 12. Ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ macio mothe, na Ngai nĩ atũhotithĩtie ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ
rekei ndĩmwĩre ũrutani wothe tũrarutwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũkaũnyita na ũkaũrũmia, ũrutani ũcio ndũkariganĩra na ndũkoima meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ndũkoima moko-inĩ maku na ndũkoima meciria-inĩ maku. Ũguo nĩ ũrutani mwega na nĩ ũrutani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngwendaga ũmũthĩ tũcire na nĩ ngwendaga twaranĩrie, tondũ nĩ wega kwaranĩria. Githĩ maandĩko matitwĩrĩte thĩinĩ wa Isaia, na ũnjĩre nĩ Isaia cigana, atĩ ũkani tũcire? Bwana asifiwe sana. Ũkani tũcire andũ a Ngai. Tarekei tware gĩcigĩ, wĩtĩkie hau ũrĩ nĩho tũrĩ, na mwĩtĩkĩre ndagĩka-inĩ ona itharĩ mũndue chairman wanyu mũcemanio-inĩ ũyũ. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, thikũ icio 21 rĩ, plus ya ũmũthĩ mũgendi wa 20 na kĩndũ rĩ, o experience atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩkĩ ũrona ũngĩinĩte na nĩkĩ ũrona wongereire? Tandĩko kaũndũ kanini gekũngenia kana gekũgocithia, sorry, gekũgocithia Ngai. Warie ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Uge atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndiroĩ no hote kũhoya ndĩ kĩrĩma, ndiroĩ no hote kũhoya ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, ndiroĩ no hote, you see, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta comment kaũndũ kamwe gakarĩa, kaũndũ kamwe ka ũndũ ũrĩa ũkoretwo naguo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Tandĩka ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩ, andũ me meciria tofauti na andũ me mĩonere ya maũndũ tofauti. No nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe rĩ, tũkorwo na muoroto ũyũ. Na twakorwo na muoroto ũmwe, ndĩrenda gũkwĩra maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte Jesũ athure arutwo 12? Nĩkĩ gĩatũmire? Andũ acio rĩ, nĩ atĩa matekire mũhuro wa riũa? Na ũndũ-inĩ ũrĩa tũrorete thĩinĩ waguo rĩ, ti mũhũthũ na ti mũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ũrabatarania mũndũ gũikara eiguĩte. Nĩ ũrabatarania mũndũ gũikara etaũkĩtwo. Nĩ ũĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo matũ maku maũndũ marĩa mendaga kũigua. Nduonaga nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩ makenagio maigua maũndũ ma ũrathoni. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo. Nĩ ũĩ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ ũrabatara nginya maitho maku mende kuona ũnene wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya matũ maku nĩ marabatara makinye level ya gũkoragwo makĩenda o kũigua kiugo kĩa Ngai hatarĩ ũndũ ũngĩ maratukania. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya rũrĩmĩ rwaku nĩ rũbatiĩ nĩ gũkinya level ya kwenda kwaragia o ũnene wa Ngai rũtigithanio na njukũ na maũndũ ma rũmena. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo. Okay, nĩgetha tũkinye hau rĩ, na nĩgetha tũkinye level-inĩ ĩyo rĩ, tũgwĩka atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Tũgwĩka atĩa andũ arĩa aigua Ngai na andũ arĩa mwendete Ngai mũno na andũ arĩa mũthurĩtwo na mũkaamũrwo nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ? Tondũ mũthurĩtwo na mũkaamũrwo nĩ Ngai hena gĩtũmi kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũũnyita wega. Reke tũthiĩ kahora nyone Mĩrĩkagu maroiga atĩa. Ngai nĩ ahotithĩtie gũikaraga ndĩ ihoya-inĩ. Ndĩrahoyaga rĩmwe mũthenya nganoga, no rĩu ndĩrahoya ona ngĩthiĩ na njĩra. Amen, amen. Ngai torogocwo mũno. Milka Gitau, to seek the face of the Lord more. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũigue ũrĩa God's Child aroiga. Bishop, niĩ ndiamenyete kwĩhinga hatarĩ notice ya kwĩharĩria. I have gained strength and perseverance through the long fasting. Amen. Tondũ
kĩhonokio kĩa program nĩ mũgũtigana nakĩo. Githĩ ndwamenya nĩ kũrĩ andũ mahonokaga ũhonokio wa program. Tisico Blessed rĩroiga atĩa, kũnyotera kiugo kĩa Ngai and longing to be in the presence of God. Amen. Rĩu rĩngĩ nĩ ibuku rĩa Isaia ngũheagwo, Isaia 1:18 harĩa ngugaga ũkani tũcire. Duncan Bogo Sheri aroiga atĩrĩrĩ, I have come to hate the lust of the flesh. Anthony Maina akoiga atĩa, nĩngĩte na breakthrough ona ngahota kũhoyaga ona ndĩ njĩra-inĩ. Ngũcia nĩguo kĩendaga kuga ndĩ na njĩra-inĩ. Gĩkũyũ nĩ njũĩ rĩngĩ nĩkĩo mũritũhagĩra, no nĩ mũgeragia, Ngai amũrathime. Margaret Irimu akoiga kwĩhinga nĩ kwa ndwara kũraihu, kwĩ mahoya na ndakuhĩrĩria Ngai. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno Margaret wa Irimu. Nĩ mabiũ biũ no gũgũtwara level kũraihu mũno. Mahoya reke ndĩmwĩre mambatagĩria mũndũ. Ĩnĩ ũĩ tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ. Nĩ ũrona kana kagũrĩirwo nguo ya thigũkũ, style ĩrĩa gakinyaga nayo we, na nĩ angĩ nĩ maregaga gũciruta mũthenya wa thigũkũ, makomaga nacio rũciũ agĩũkĩra agakora nĩ acithugumĩire. Gĩkeno kĩu gĩkoragwo na mwana mũnyinyi rĩ, ndũkanakĩire. Gĩkoragwo arĩ gĩkeno o ta kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa ũhonokio, tondũ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ũkamenya ndũnanyua tũmaĩ, ndũnahĩtia, watinda mahoya hwainĩ ũkĩbreak ũigua ta ũngĩgerera rĩera-inĩ nĩ gũkena. Mwathani arogocwo. Gĩkeno kĩu nĩ gĩkoragwo gĩ kĩingĩ. Tareke nyone nĩ mũndũ ũritũ aroiga atĩa, ikaikũrũkia hanini, niĩ Ngai nĩ ahotithĩtie kwanjia fasting itanyuĩte cai na kũhoya kaingĩ. Amen. Sena Njoki koiga amen. Maceciko kwa Ngai makĩria na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ mothe, kũnyira maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Maceciko nake akoiga kwenda Ngai makĩria na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ mothe. Benedita Ndegwa akoiga Ngai nĩ arahotithirie kũhoyaga maita mana mũthenya. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hana Macharia akoiga avoiding any sinful things. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hana Macharia. Hana Wambui, niĩ ndĩrakorerera ona itehingĩte ngĩmaka, ngona ta ndĩhingĩte ngĩtua kũrĩa irio. Ngai no mwĩhokeku. Ũguo nĩguo mũndũ ambagĩrĩria ũgathiĩ ũthiĩte. Ndakwĩrire kwĩ hĩndĩ ona ũrĩa aragĩrio nĩ Roho wa Ngai ũgakorwo wĩ kĩrĩma-inĩ na ndũtinde ũgĩtwĩra, ũgatwĩra nĩ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, wĩbundithie kwambataga kĩrĩma wĩ wiki, wĩbundithie kwĩhinga kũrĩa wĩ wiki. Rĩu Ngai arorete gũgũtigithũkania na ngwatanĩro, gũgũtigithũkania na ngwatanĩro, ume ngwatanĩro-inĩ ũmenyage. Na ndĩraigua ndĩna mũrigo wa kũhoera bishop, nĩ ndĩraigua ndĩna mũrigo wa kũhoera kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwainĩ, nĩ ndĩraigua ndĩna mũrigo wa kũhoera andũ arĩa tũkoragwo nao woro-inĩ, nĩ ndĩraigua ndĩna mũrigo wa Ngai atũtware level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ona ũtegũtinda ũkĩnjĩra ũgakora we nĩ wambatire kĩrĩma-inĩ. Na ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wanyu. Ĩno nĩ remote, na remote ĩno nĩ wamĩona wega, nĩ ya macini ĩno wonaga ĩgĩtũma hae na ngorore mũno. Tareke ndĩmĩhũthĩre. Nĩ ya ĩtagwo atĩa? AC. Bwana asifiwe sana. Na nĩ remote ndamĩhũthĩra ndĩrĩ o haha thĩ. Nĩ hũthĩrĩtwo na ũgĩ wa mũhuro wa riũa. No ũgĩ ũcio wa mũhuro wa riũa ũhũthĩkĩte rĩ, nĩ wa Ngai witũ. Mũndũ ndarĩ ũgĩ wake. Ũgĩ ũrĩa wothe ũhũthĩkaga wa gũthondeka kĩndũ na ũthundũri wa indo nĩ wa Ngai witũ. No ithuĩ andũ arĩa mendete Ngai a ũthamaki wa igũrũ tũtirĩ ũndũ tũthundũraga wa kĩroho. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũthundũraga remote, atĩ no ũkontrol macini ta ĩyo wĩ kũu, ũgathundũra thimũ ĩno. Njaragia na George Kiarie kũraihu, Ejuska, no njarie na James Gacece, Sarah Wanja. Bwana asifiwe. Na nĩyo mũhũthagĩra. Nĩ njona James Gacece nĩ atũma tithe yake, nĩ atũma gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. George Kiarie taguo kũgerera thimũ-inĩ ĩno. Nĩ ũgĩ wa mũndũ. Nĩ kũrĩ na ũgĩ matarĩ marathundũra ũgĩ wa Ngai. Nĩ nyonaga Mũgũti Stephen agĩtũma gĩcunjĩ gĩake, nĩ nyonaga Spora Nguru, nĩ nyonaga andũ inyuothe mũhũthagĩra thimũ ici tũkĩaria ma. No cio nĩ ũgĩ wa mũndũ. Mũrenda tũkĩrwo nĩ thĩ ĩno nĩkĩ? Ithuĩ arĩa tũrĩ a ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka, nĩ harĩ na level ĩngĩ Ngai egũtũkinyia,
na nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ roho mũtheru wa Ngai egũtũruta thĩinĩ etoĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ andũ maiguaga kũrutwo mageciria no maheo idea cia biacara, idea cia maũndũ matiganĩte nĩgetha matonge. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũruta ũndũ ũngĩ wa gũtũma tũmũkuhĩrĩrie mũno. Mĩrimũ ĩthondekagĩrwo ndawa. Na ndiĩ kana haha nĩ harĩ hatikĩrĩ. Na nĩ tũrĩ ndawa iria tũnyuaga cia paracetamol. Ũkaigua atĩ ũnyuĩte nĩ mũtwe, ũrĩtwo nĩ mũtwe rĩ, ũrĩirwo nĩ mũtwe nginya no ũretha paracetamol ũguo ũkameria, ũkoiga atĩ haiya niĩ ndĩkũmeria ĩyo rĩ njokaga nomo. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana tũratara na andũ a Ngai na ndenda gũthoma mawoni ma andũ acio othe harĩa ngũkinyĩtie, ũguo ũmake harĩa ngũkinyĩtie. Wameria Panadol ĩyo rĩ kana paracetamol ĩyo tũkĩmĩte ũguo rĩ, ũkoiga nĩ watiga kũrĩo nĩ mũtwe. Panadol ĩthondeketwo nĩ mũndũ. Ta wĩcirie connection ĩrĩa ĩna Panadol na mũtwe waku. Ta wĩcirie connection ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ waku na ndawa icio nyuaga cia ruo na ndawa cia mũrimũ fulani. Ithiro nocio nĩ ũgĩ wa mũndũ na nĩ Ngai ũkoragwo ahete andũ acio ũgĩ magakinya level-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ andũ a Ngai nĩ kũrĩ na ũgĩ ũngĩ extra tũraheo ũkĩrĩte wa Panadol ici, ũkĩrĩte wa paracetamol ici, na ndũroneka ũguo. Aya nĩgetha mathondeke paracetamol ici nĩ makoragwo mathiĩte process ya thukuru, magathoma, makamenya ũgĩtukania gĩkĩ na gĩkĩ, gĩthũkagia gĩkĩ, gĩthondekaga gĩkĩ. Ithuĩ tũtiranyitanĩra. Ona ithuĩ nĩ kũrĩ na level tũrathiĩ ya ũtungata ĩgũkorwo ĩ igũrũ mũno, ĩkĩre ũgĩ wa thĩ, ĩkĩre ũgĩ wa marimũ maya, ĩkĩre ũgĩ wa mathimũ maya, na ĩkĩre ũgĩ wa paracetamol icio. Na nĩgetha tũkinya hau tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. No nginya wĩtĩkĩre matũ maku mahonoke, matũ mahonoke. Ũmendithie kũiguaga o ndeto iria njega. No nginya wendithie maitho maku kwĩroragĩra tu o maũndũ ma mũtharaba na kuonaga tu o ũnene na ũtugi wa Ngai. No nginya wendithie rũrĩmĩ rwaku kwaragia o maũndũ mega. Ta rĩu he handũ ndathire ngĩetha kinyozi itanyitĩtie harĩa ndĩngĩkora mũirĩtu ũrĩa wanyamũkĩrire acoretwo tatu haha gĩthũri gĩothe na agacorwo mwena ũyũ wothe. Akĩnyamũkĩra akĩruta gabulana tũtũ nĩtuo tũtagwo tũbwerero, nĩ mũndĩritũ ndũndeithie. Tũbwerero nĩ tũrĩkũ? Agĩgĩkaruta agĩgĩtigwo na kamico. Ngĩmũria waruta nguo ya igũrũ nĩkĩ? Ĩhĩ mwene kĩnyũthi gĩkĩ rĩ, mwene kĩnyũthi gĩkĩ, na hĩndĩ ĩyo Ngai akoretwo anjarĩria ũhoro wa kĩnyũthi. Na ngĩra Reverend Lecho nĩ ihinda rĩa kĩndũ mwaka ũmwe na mĩeri 6 mĩthiru kana 8. Ngĩmwĩra Ngai andeithia macini iria igũthondekwo cia kwenjaga ciana, athuri, atumia njuĩrĩ cigũthondekwo ciĩna mark cia tattoo. Ngĩmwĩra na ũndũ ũcio nĩ tũkũhoya mũno tondũ rĩu ona inyuthi andũ nĩ mareagaga gũthiĩ o ũguo. Na ngĩmwĩra Ngai andeithia macini icio nĩ igũthondekwo ũndũ iracora tattoo na andũ matimenye. Tondũ Saitani e wĩra-inĩ na nĩ arahũthĩra ũgĩ wa thĩ kũgeria kũingĩria andũ na kũrikuruti andũ ũthamaki-inĩ wa ngoma. Na nĩ twandĩkĩte kĩoneki kĩu tondũ Ngai anyonirie ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno. Akĩnjĩra nĩ wona aya aya nĩ ngĩmera ici akĩrĩ inyuthi. Aya rĩ macini ici ciao cia kwenjana rĩ nĩ megũci upgrade na wanĩrĩre na uge na ngĩaria mũno ũhoro ũcio.
Ngai akĩnjarĩria mũno na gũgĩkinyĩrĩra hĩndĩ ona gũgĩtuĩka ma-supermarket-inĩ nĩ kũrĩthiagwo wagũra kĩndũ rĩthiti ya 1,000 ũgacorwo tattoo, na tũkĩona gũkũ gwitũ Thika Road. No thutha wa ihoya tondũ nĩ twathire kuona tũgĩkinya makinya marĩa twakinyire na Reverend Rachel. Sometimes you have to risk. Kwambararia moko maitũ na igũrũ, tattoo icio tũtiacionire rĩngĩ kũu. Na mũgendi mwene nduka ĩyo rĩ, mambo ikaici hapo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ ũramenya wĩna hinya na wathani. Rĩrĩa Ngai anjaririe ũhoro wa macini cia kwenja njuĩrĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno, na ngĩonio ũrĩa igũthondekwo niĩ ndiũĩ, ona ndirĩ ndakorwo njohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa macini o yothe. Niĩ ona TV rĩ, na mũtigathekerere George Kĩarie rĩ, ĩtigaga yacetwo. Ũngĩhĩtia ũthogothanie namba ĩno, no ũrĩkora nĩ njũrire. Na ndige nderwo atĩrĩ nĩ Reverend Rachel na John, Daddy, ĩno nĩyo switch. Wenda kũwatch hihinya namba cigana ũna. Nditindanagĩrĩra mũno na macini, ũguo ngwendaga kuga ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa macini. Na rĩrĩa Ngai anyonirie macini icio irio ũrĩa igũthondekwo ngĩmaka. Na niĩ rĩ, nĩ ndacigathĩrĩirie ta mũndũ, ngĩra ũcio wanyonagia atĩrĩ Ngai, githĩ twakĩona macini ici nĩ thaka mũno, ngĩrwo nĩcio iroka na igũkorwo ci computerized, na nĩ kũrĩenjagwo andũ magekĩrwo mark ya tattoo. Kwa hivyo andũ makorwo me maitho. Ngiuga atĩ ngĩthiĩ ngĩnegenaga kĩro na ciuma thaka we, tiga iroka gũthũkia wĩra wa Ngai rĩ, ciuma thaka. Nĩ ũgĩ wa mũndũ, na ũgĩ ũcio ũheanĩtwo no Ngai. No ta makai na tathikĩrĩria ũigue na ũnyite. Kũrũgama tu wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, muonere wa maũndũ matiganĩte ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nĩ ũkuona kũnene kũrĩ arĩa mathondekete ici. Nĩ ũkũruta wĩra mũnene kũrĩ arĩa mathondekete ici. Bwana asifiwe sana. Ndikana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Thimũ ici igĩũka rĩ, ici Ngai anjarĩirie ndĩ thukuru, ndĩ kamwana ka primary. No rĩu thĩna wakwa rĩ, ndathiaga kwĩra baba witũ na nĩ anyuaga Guinness ici 2 kana 3, ndiakoragwo hoi, no we nĩ njũĩ ndakĩragia 4, no ndarũngũragĩrwo nĩ njohi. No Ngai nĩ acokire agĩkĩmũhonokia. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo mũnene mũno wĩgiĩ thimũ ici. Na ndiarĩirio na thimũ, ndarĩirio na kĩndũ gĩtagwo radio. Ndĩ thukuru ngĩona andũ othe atĩ marakĩra ndaraca makaremwo nĩ gũkĩra, tondũ othe mena radio mathikĩrĩirie. Na radio ĩno rĩ maramĩiga matũ-inĩ. Ngathingĩra baba atĩ na rĩu baba rĩ, nyonire andũ othe mahana, kehũthĩre kiugo kĩrĩa ndahũthĩrire, tondũ nĩ tuoya atĩrĩrĩ tũkĩaria ma. Rũrĩrĩ rwa Jaruo nĩ rwendete radio mũno. Na nĩ magũraga radio nene mũno, ndiũĩ kana nĩ matigire kana ona rĩu no makĩgũraga. Nyonire andũ othe mena radio na marathiĩ magĩkĩraga mũkĩra, no matikũhotaga kũringa ndaraca yuma hau, nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria radio. Mũndũ atahirwo nĩ radio, ndiramenya nĩ nyĩmbo irĩkũ igũthikagĩrĩrio. Akaga we nawe tũtigithie radio nĩ ndũ. Mũndũ no aigĩre radio haha, tondũ hĩndĩ gũtiarĩ tũ radio tũnini. Ũguo radio ciarĩ kuo nĩ nene cia thani cia kĩnanda. Rĩu rĩrĩa ndatwaragĩra iroto ciakwa rĩ, ngwĩciria nĩ wakĩigua rĩngĩ nĩ ekũrara acinĩte kĩni, no nĩwe watwarĩra kĩroto. Ngona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akoragwo arĩtie na Ngai nĩ akoragwo agurĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ndakiuga radio ici, ndacokire kũrealize radio nĩ thimũ njikarĩte mũno. Ona ciokire na ũhoro ũcio kariganĩra.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nayo nĩ macini ndarĩirie ũhoro wayo, tũtiũĩ gũka thutha wa mĩaka igana, na tũtiũĩ kana nĩ nginyu. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũcio wa rĩndiũ ndanawaria mũno no ndiataũkagwo. Rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga Ngai aragia ũhoro wa thimũ, na mũtaũri wakwa wa irũto rĩ, noigua nĩ ambĩte kũmeria Guinness cigana 2. So ũguo nĩ tũganagwo hanini, no twagĩcokire Ngai agĩtũreka tũkĩnyitane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩ ũrĩa tũrenda ithuĩ andũ a Ngai ndũkuma kũndũ kũngĩ, ũkuma itũra rĩa Maru, na nĩ tũgũtoria ũgĩ wa thĩ ĩno ta maka. Nĩ ũraimagine Panadol ĩkĩrĩtwo guoko-inĩ gwaku, kana paracetamol ĩkĩrĩtwo guoko-inĩ gwaku? Ndige kwendia Panadol mũno, although ĩkĩrĩ ndawa common nĩ kĩoĩkaine, ĩ guoko-inĩ gwaku. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ ena ritho irwaru, ũkamwĩra handũ honyue paracetamol ĩno rĩ, haha ndĩna Panadol, amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ũgakora kĩonje nĩ rebu ĩrĩa tũgũkinyio nĩ Ngai kĩrathiĩ na mĩtĩ, na mĩtĩ ĩyo ĩthondeketwo nĩ mũndũ. Ngai agekĩra hinya moko-inĩ maku, ũgathiĩ ũkanyita mĩtĩ ĩyo, ũkamwata rehe mĩtĩ ĩno mĩige haha, magũrũ maya rĩ ndaria mahone na magĩe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩ waku rĩ, no ũyũ wa mũndũ ũyũ ũthondekete wheelchair rĩ, kana wa mũndũ ũthondekete mĩtĩ ĩyo ndiũ ũrĩa ĩgĩtagwo rĩ, nĩ rariganĩra rĩ, nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkũ wĩ igũrũ? Rekei tũmenye Ngai ũrĩa tũrahoya na Ngai ũrĩa tũretĩkia ndarĩ toro, na kĩambĩrĩria gitũ gĩgũkorwo kĩ igũrũ mũno na gĩtigaikũrũka thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe gũkũ Njatha-inĩ twakorirwo na service ya anointing oil, na nĩ yokĩte o ĩtagwo clutches. Nĩ wega God serve, nĩ mwĩka wega, nĩ na ndona spelling cianyu clutches ya ara na ero no ciothe nĩ iratamũkĩka wega. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu nĩ tũkũmenya nĩ ĩrĩkũ original. Tũgĩkorwo twĩna service ya anointing oil, na nĩ guokĩte andũ aingĩ mũno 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 mũno, na Ngai nĩ andeithĩtie hĩndĩ ĩyo kũhe andũ maguta. Mũtumia ũcio makĩinũkia tũmaguta tũnini mũno, twagacuba ta gaka ũguo, gaka nĩ ka Reverend, gacuba ta gaka. No tũkĩhoyagĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ gũkũ Njatha-inĩ kana twarĩ Zimmerman by then, we twarĩ o ũtungata-inĩ, ngira Ngai maguta maya ndũkareke mahũthĩke na njĩra ya waganu. Maguta maya ndũkareke mage kuohora na mage gũtuanga macoki mothe ma ndaimono. Mũtumia agĩkĩinũka na agĩkua maguta make, athire akĩmaigĩrĩra metha-inĩ gwake, na nĩ agiĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mũno nĩ njohi ĩrĩa mũthuriwe atũraga anyuĩte. Mũthuriwe oka-rĩ, onire tarĩ gacohi kaigwo metha-inĩ, na akĩona hakiri ikĩmwĩra nĩwe ũkũnyuaga-ĩ, tondũ nĩ arĩa makĩinũkaga na njohi mĩciĩ matamakagio nĩ ciana-ĩ, na arĩa mendaga kũhanda igongona cia njohi kwao mĩciĩ, na igongona icio mwene hinya-rĩ nĩ aroka gũcimomora. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, nĩ aroka gũcimomora. Rũhuho rwa Ngai nĩ rũraingĩra mĩciĩ-inĩ ĩyo. Kwa hivyo ni wajibu wako ujue vile utafanya, either weherie kana yũke yeherio. Weherie kana yũke yeherio. Maũndũ nĩ maya, rĩu nĩwe ũgũkĩmenya. No mahinda marĩa mũthuri ũcio oire tũmaguta tu akĩnyua, nake mũtumia rĩ akĩrehera mũthuri irio rĩ, akĩmũria ithe wa ng'ania, kaweka atĩa?
ndike wanyu akiuma ha metha iguru akimwira ni toindo twakwa ngukite na tuoi ngutigire akimwira ihi akirigwo riu ngomba kumwira ni ano itingoiro na ndendaga nyume thie kanithai kana ngumwira ati akiamba gukira akimwira ni sawa akiuma nja kihurira thimu akijira riu ri kuhana ngimwira tiga kumaka Bwana asifiwe sana na tiga gwitigira matingi muthukira no ni ndire ndanyithia mundu maguta ucio ni kwihieheire ni gwikunda andu manathie makanitha-ini makaheo maguta mukero nywe muthuri ucio ni atahikire muno na ndacokire kunywa njohi hindi ingi ndikwendaga kuraihia uhoro ucio muno uguo ni kuri hinya Ngai ekurekereria moko-ini maitu Ngai ekurekereria maitho-ini maitu na Ngai ekurekereria rurimi-ini rwitu maitho mundu uria wamahuthagira muno ni Paulo aroraga mundu uguo akamenya mundu ucio ni iganitie witikio kumurora uguo tu maitho matungana akamwira ukira witware mwathani arogocwo kwina handu ndirenda tukinye ariu na ithe witu na kwina rebo ndirenda tukinye ariu na ithe witu na mwitikire tutwarane hamwe o undu uria ugereire thiini waguo ri o undu uria ukoretwo ki experience ri menya ni wa kugocithia Ngai tutikuinamirira Ngai cia mbari tutikuinamirira mihianano na tutiguthoma novels tuguthoma kiugo kia Ngai na nitukuhunjia thi yothe tutahubiri kwa hii dunia na mwili ucio waku ndukawende ndukende mwili ucio wiharirie tutungate Ngai ndinakwira urekererie mwili uhunyuke mirika gitau no ndugatongorio ni mwili tondu maundu maria turorete gukinya lefo yamo ni mathuraine na mwili maundu ma kiroho ni mahitanitie na maundu ma kimwili maundu maria mendetwo ni mwili timo mendetwo ni roho namo maria mendetwo ni roho timo mendetwo ni mwili uguo riu ni choose kana hihi ukwenda maundu maria mendetwo ni roho kana ukwenda maundu maria mendetwo ni mwili tondu mwili wa wendithia maundu maria mendetwo ni roho mutheru wa Ngai ni ukugia na ugi muingi muno wira-ini wa Ngai mwili wa wendithia maundu maria mendetwo ni kiugo kia Ngai ni uguthire fo ikuraihu muno utungata-ini wa Ngai taru tareke ahuthire kiugo giki ni kuri andu athaka muno ukarora mundu ucio kona ni muthaka no ringi no agikorwo atagikinyite lefo-ini ya gukorwo Absalom ndugatongorio ni uthaka ucio waku reke ugocithie Ngai o uria tari o uria hana tondu Ngai witu ndateagira andu mauthi tondu kuri andu metiaga no thaka wao makona no manangithie wira wa Ngai no thaka ucio wao mari arume mari atumia mari anake mari airitu reke uthaka ucio ugocithie Ngai gukonekana kwina mwanake muthaka na to nginya agane no ni aratungata Ngai kwina muiritu muthaka na to nginya ingire umaraya-ini ni aragocithia Ngai kwina atumia athaka kwina athuri athaka no ni maragocithia Ngai na wi muthaka uguo hana na uguo tarie no uthaka ucio waku ri reke ugocithie Ngai ndikwamba kumwira ikinya riu ringi tugukinya ni ririku no ni tukwamba guthoma maita meri kana matatu nigetha wambe wiguire uhoro wa mwiri uyu wambe umenye mwiri uyu ni atia
riu gutuguku ngugwika atia nigetha gutige kuigua maundu ma guthira rurimi ruru ngurwika atia nie ndige kwario maundu ma njuku na ma rumena niki kiratuma maitho makwa marona maundu ma guthira. Bwana asifiwe sana. Niki kiratuma maguru makwa maraningiririo guthii itindoine iria itagiriire tondu no nginya twamure ciiga ici citu cia mwiri, no nginya twamure mirino nigetha tuhote gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Tari we wanyota unyotagio niki mwiri wanyota ri uheaga ndibei muthemba uriku? Bwana asifiwe sana. Mwiri wa gwitia njohi ri itondu ni wanyota uheaga njohi, no nginya wathikire mwiri uyu. Mwiri wa nyota ri uheaga mai muthemba uriku? Bwana asifiwe sana. Mwiri wa huta uheaga irio muthemba uriku? No nginya tume lefoini ya gwathikira mwiri uyu, na no nginya turaini mwiri atiriri gwitu gutire ndibei, gwitu ni kuri na gathina na ndibei, mwiri gwitu ni kuri na thina no riu, no nginya turaini mwiri uyu uguo. No nginya turaini mwiri uyu atiriri mwiri gwitu ri ni kuri na thina na umaraya i uguo nie gwitu ri kihumo-ini giakwa ri gia Theophilus ri ndiehura umaraya. Bwana asifiwe sana. Mwiri maitho makwa ri ni mari thina na riri na kwirorera makeririria. Maitho makwa mona ni gukenerera makenagirira na makona utugi na wega wa Jehova. Mwiri ngoro ino yakwa ri ni thugunda maundu mega ma Ngai. Ngoro ino yakwa ndithugundaga maundu ma waganu mwiri. Nie mwiri ndirohorirwo no nginya waririe. Bwana asifiwe sana. Nigetha twambe tuthome uhoro wa mwiri uyu nigetha utaukwo wega no nyite wega ariu na arithe witu. Bwana asifiwe sana. Na ngwiciria ni turatwarana atiriri James Gacece githi nduhotete riu kwihinga niki uroimaga irio githi ti mwiri? Angikorwo ni roima mwiri uyu gakimari no koima mwiri uyu kamucereri no kahota gu survive ri ko tarari kigerani-ini kiritu muno. Niki giki kingi utangiuma mwiri uyu no hote gu survive? Niki giki kiritu gukira gacai ka rucini ariu na arithe witu tanjira ima? Niki giki kiritu gukira kamukimo karia ugagirira metha-ini ni mundiritu? Niki giki kiritu Jane Muhuthia tanjira? Spora Guru tanjira? Angikorwo ni wahota kuma mwiri uyu irio cia kuria ri na bado mwiri uyu urona wina hinya na kwanja tiga uguo wenda kumenya urari Ngai-ini wirore na gicicio haha, wirore na gicicio haha ta giki ni ndakanitio kuhuthira ni Reverend Lecho mutukamwire ndirahuthirite. Wirore na gicicio haha uguo na ndwihakite maguta na wihutie ukuona tatari haku. Iyo ni step number 1. Tondu ni kuri riwa ria wega riambaga kumurika andu a Ngai ithithi riria mambiriria rugendo, na riri wa Ngai wonekaga uthio-ini. Bwana asifiwe sana. Ukerora uguo na gicicio githire ira ndunaria ngima uguo ni guturikio turikitie mwiri githire wa Ngai ni guturikio turikitie mwiri. To nginya uhe njohi, to nginya mwiri uhure umaraya. Uguo niwe uturikitie. Ndutige guturikia mwiri nigetha tuhote guthii. Bwana asifiwe sana. Tiga guturikia mwiri no tige kuinamirira. Ta wirore ni mundiritu urore kana haha ugu ni kuona na hatiunukaga haha ugu hatiunukaga wi mahoya-ini oko nduri wamenya hati magaru rukongo rwiho na ti maguta wihakite. Iyo ni science ya githire thiini wa roho. Ngai witu ni mwihokeku. Ukona mundu ucio ni arura kaundu ndenda kumini uhoro wa gukenga. Ona no urio ni mundu atiri no roimite mahoya-ini niki wathakara atia kai thiku ici reha kamaguta mariku
Mwathani arogocwo. Kawe hakaga maguta marĩkũ mũndũ ũyũ? Anga nĩ ũcenjetie tũmaguta? Mwĩra nĩ riri wa Ngai. Ũgakoraga mũndũ ena ũiru mũthaka wa Ngai. Mũndũ ena weru mũthaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Arĩria mwĩrĩ ũyũ rĩu. Nĩ tũgũkinya level-inĩ ĩyo. Na rĩu nĩ wega ũndũ ũcio wĩthagathagage. Ũmwĩũrie, ta thiĩ ũikare thĩ, ũrie mwĩrĩ, rĩu mwĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrenda gũtungata Ngai kana mwĩrĩ, kana thĩ. Mwĩrĩ ũgũkwĩra thĩ, ũguo no nginya ũcommand. Mwĩrĩ ũngĩthura, ai, no wĩ mũciĩ. Mwĩrĩ ũyũ wĩ mũciĩ. Mwĩrĩ wĩ mũciĩ. Mwĩrĩ iko home. Imefika. Nĩ ũkũigua maũndũ marĩa mwĩrĩ ũgũkwĩra ũrenda. Ũtangĩoera mwĩrĩ ũyũ kĩboko, ndũngĩtorio thamaki-inĩ wa Ngai. Nona ũrĩa woyagĩra kana kĩboko, ũgagaturĩini, no nginya woe kĩboko. No nginya woe kĩboko gĩa gũcũthũra mwĩrĩ ũyũ, na nĩ gĩaku gĩa gwĩcũthũra. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na level-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩramenya rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ mekumũrũrũka, ta ũrĩa kũimũrũrũkire andũ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Nuhu. No, Gideoni, kwenda kwaria ũhoro wa Gideoni. Nĩ Gideoni wanĩrĩire gũkiumũrũrũka andũ 32,000. Nĩ Gideoni warĩirie andũ, akĩmera mũndũ ũgwĩtigĩra acoke, gũgĩcoka andũ 22,000. Nĩ Gideoni kana nĩ Joshua tandirikaniai. Akĩrwo nĩ Ngai mũndũ, ta twara andũ aya rũĩ-inĩ. Tondũ ona aya 10,000 no aingĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩheo signs, akĩrwo arĩa mekũnyua maaĩ ũũ ũmaige mwena ũyũ, arĩa mekũnyua maaĩ ũũ ũmaige mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio wa Ngai akĩigua na agĩathĩka, na ndũrĩra njĩra ĩtagwo atĩa? Bwana asifiwe. Nĩ Gideoni, sawa. Ngai arokĩgocwo Sara Wanja. Ngai amũrathime mũno Dorcas Gĩtaũ, God's child, nĩ Gideoni. Hau nĩ mwamenya. Nĩ mũndũ eritũ nĩ atwĩra nĩ Gideoni. Na atwĩra maandĩko macio harĩa marĩ. Judges chapter 7. Praise and worship nĩ wacokia, nĩ ndakena. Na Ngai witũ amũrathime mũno. Mĩrĩka Guma, Bishop, that's been my greatest prayer. Nĩ ndona nĩ twanyitana. Nĩ ũĩ andũ arĩa manyuire maaĩ ũrĩa Ngai endaga marĩ andũ 100. Andũ ningĩ 9,700 makĩhũndũka. Ũguo matiarĩ orodha-inĩ ya Ngai, matiarĩ mũbango-inĩ wa Ngai. No andũ acio marĩ aruru, marĩ na gĩthithi kĩega, no matiarĩ na mwĩrĩ, matiahanaga na matiatariĩ. No ciama iria ciarekereirio moko-inĩ mao nĩ Ngai ciakĩrĩte ũũgĩ wa ũthamaki ũrĩa warĩ kuo. Nĩmĩ ciao igĩthondekwo, makĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa Lawi, na magĩthiĩ mbara makĩhotana. Ona Gideoni nake nĩ arorire kĩrua andũ 300. Haiyai, onawe Ngai gũkũ akĩrĩ kwenda kũhotithia. Ũrekire njamba iria cikũihũrĩtie gũkũ icoke na fiuma na ciacoka. Na kũrĩ andũ nginya manorete matimũ mao na kwĩihũria. Nĩonaga andũ arĩa marũaga restaurant iria makona bituko. Nĩ ndĩroragĩra restaurant ndĩka mwana kanini. Ũyũ ndiĩka nĩ itũraga. Kũna ihũririe, nĩ gũcoka hũrwo, tindĩkĩrĩrio, nĩo mathĩna atarĩ onio. Ũguo nĩguo andũ a Gideoni mahanaga. Bwana asifiwe sana. No arĩa Ngai athura na amũra mekire maũndũ ma kũgocithia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tareke ngwĩre, tũkiuga nĩ tũkinya hau andũ nĩ mekumũrũrũka mũno na nĩ mekũingĩha mũno. No andũ arĩa Ngai athurĩte nĩ anyinyi, na andũ arĩa Ngai amũrĩte nĩ anyinyi. Arĩa
mekuhota gwathikirwo ni mwiri, na wahota gwatha mwiri waku ni ukuhota gwatha daimono. Turemagwo ni gwatha daimono to daimono ni imenyaga ni turi weakness na mwiri, ni ukuhota guciatha. Bwana asifiwe sana. Na hindi yo niguo rihotaga gwitwo maritwa ni Saitani. Na kwaje nduka Saitani akwe ginya ritwa riaku ria kibande gatagati wakinya refoini iyo. Bwana asifiwe sana. Nigwiraga kwe andu twathire na Reverend Rachel ngimwira ni wona aria mekunjita na maritwa ona tiga njui wega onake ni oimire ngari igithiaga we mutukatari githire kwanja magwitaga ta mwathomaga nao anga ni ukire gukuri guku turi ya giko heikomi thie ndie giko nie ndigane nawe mwira tathikiriria uthamaki uria ndi thiini waguo tutiratwarana o uguo tu. Ndukambiririe kuma hau ambiririe gwicacera kasi ati ni deliverance, ongea na uende. Bwana asifiwe sana. Kuga ndurakurana na agathii. Mwiri ni wathikagirwo ni daimono wi mutheru, na nikio ukuona daimono cikaraga thiini wa mundu nigetha ihitithagie ciiga ciaku. Hindi yo twakinya tugugithoma ari na reithe witu tuingire thiini wa ibuku ria Danieli 2 na ngwiciria niho tukinyite Danieli 2 nigetha tuthie na mbere na haria tukinyitie kindu 6 uguo 7 na ndiretekia Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Ni tuguthoma uhoro wa mwiri nigetha utaukwo ni mwiri waku uguo hana no menye riri weakness yaku na Ngai ukagira ha tondu ni mwiri. We ni uyu hutho waku, ni strongholds yaku, ni strong points yaku, ni weakness yaku, ni hari uguagira na ndiretekia atiriri ni hegutwika delivered. Na hatwika delivered uyu mwiri ni ugutungata Ngai na ni uguthera no gukorwo wi hekalu theru muno ya Ngai. Tondu nikio gitumaga wone Saitani ndetigagira andu to ni amenyaga mwiri uyu ni mugacu to tari ni no uhithe no Saitani ni amenyaga ati uyu tigana nake ni kwiyugithia. Riu no githie kuga Saitani acindwe ri daimono ihinguragia maitho uyu aroiga cindwe na mwiri uyu wake ohana githire dia gutariria uhoro wa gakuo ke magigi ka Joshua. Saitani akiuga ai uyu Bwana asifiwe sana. Uguo no nginya tuohorwo miri-ini ino na miriri mwiriri niwe ukuwohora, niwe ukuwariria, niwe wina kibuko kia mwiri waku haria ukuhitithagiria. Ni twaigua na ndungata cia Ngai na ni ndimwendete muno ni tondu wa Mwathani. Uguo tuikare twiguite na tuikare twimenyete tondu ni ndirenda twamukire uge wa Ngai ukirite remote ici, ukirite thimu ici, ugi ugwika maundu manene, ugi ugwika maundu manene, ugi ukugocithia Ngai, ugi uguteithia Ngai, na ugi uyu ndurutagwo mabuku-ini. Ona nduri ma university-ini na nduri mathukuru-ini, wi kiugo-ini kia Ngai giki. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na no tuthiite wega twi thiini wa ibuku ria Danieli 2 ndona ni kugeire ngarari 6 7 kwambiriria ni ciega hau hothe muroiga hau ni hega ni njega ciothe na Ngai witu no mwihokeku ti tutathomete 6 7 na no ndiragitikia Ngai maundu mothe no meguka wega na ni tugugithoma kei twambiririe kamera-ini ga 5 nigetha tuikuruke uguo tuthomete ni ukuririkana haria tuthomete uria tuthiite tuthome nginya ka 8. Maandiko maroiga atiriri nake muthamaki agicokeria Akalidei acio uhoro akiuga atiri uguo ndoiga ni ndoiga ndanina no mungiaga kunjira kiroto kiu o hamwe na utauri wakio ni mugutemengwo mukue nacio nyumba cianyu ituike ciegege.
gwiciria nĩ waririkana hau na nĩ tũthomete. No mũngĩonania kĩroto kĩu o hamwe na ũtari wakĩo, nĩ ngũmũhe iheo na ngerenwa ona ndũme mũtĩĩke mũno. Nĩ ũndũ ũcio nĩ kaba mũnyonie ũrĩa ndotete na mũcoke mũndaũrĩre kĩroto kĩu. Nĩ twaiguanĩra hau. Na rĩu ũcio ũmenye nĩ Mũthamaki Nebukadinezaru. Nao magĩgĩcoka kamara-inĩ ka mũgwanja, nao magĩgĩcoka makĩmwĩra rĩa kerĩ atĩrĩ, nĩ wega mũthamaki witũ wĩtĩkĩre gũtuĩra ithuĩ ndungata ciaku ũrĩa ũrotete, nĩ tũgũgũtaũrĩra kĩroto kĩu. Aya matirĩ na hitho ya ihoya. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga kanana. Nake mũthamaki agĩgĩcoka akĩmera atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda. Handũ haha hangenagia mũno. Andũ a kũraiharaihia ihinda. Nake mũthamaki agĩcoka akĩmera atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda, na hau ũkururĩre, tondũ nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Marenda gũikaranga gũkũ kwa mũthamaki aya, manyuange tũmaĩ, manyuange tũcoda, mathaa mathiange, ngĩti ĩhingwo. No mũthamaki nĩ agũthũka rĩngĩ, oiga mũtiramenya ũguo njugire nĩ njugire, atĩ rĩu ndĩkũmenya, rĩu nĩ ndamenya inyuĩ mwendete kũraiharaihia ihinda. Ndiũĩ kana nĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kwenda kũraiharaihia ũhoro tondũ ndũraũmenya wega na ndũraũtaũkwo wega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kwenda kũraiharaihia ũhoro nĩgetha gatheri ga kwene gakorwo kahĩa. Ndiũĩ kana nĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo ya kũraihia rũgano nĩgetha tũcabaci tũkorwo twahĩa wĩrĩre we wĩinũkĩre. Bwana asifiwe sana. Wanekora ũndũ-inĩ wa kũraiharaihia ũhoro ũkĩenda gwetha ũteithio na ũkĩenda kuonania we no ũhote. Itua rĩa mũthamaki ndacenjirie, e mwega kana e mũũru, ndacenjirie itua rĩake. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ atĩa wanenda kũraiharaihia ũhoro? Ndiũĩ kana nĩ ũkorereire rĩrĩ, hĩndĩ andũ mathiaga gũkomba mũtu na cukari nduka-inĩ, ũgeterera andũ arĩa mena cash mathire, na mwendia wa nduka akuona nĩ amenyaga gĩthaa kĩu nĩ gĩaku gĩa gũkomba. Wĩ mwega ithe wa kĩarie, akuona akamenya Kenya mbendĩkie naya tondũ nĩ amenya we nĩ gũkomba ũrakomba. Ĩni ũka buy time. Ũguo nĩguo Saitani ahana. Wanaraihia ũhoro nĩ mũndũ nĩgetha ũheo mũgate. Ona ũngĩkorwo ũkĩheana ndeto cia tata wanyu kwene kana cia mamu wanyu kana cia baba wanyu, tondũ nĩ wona gũkũ kwene mũgate nĩ ũkire na nĩ ũrenda ũtigĩrĩre nĩ warĩ, ona ũgũkĩrara. Nĩ wĩtenere andũ nĩ mararaga mona kũndũ mũgate nĩ waingĩra hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Sitani rimwe nyene etĩkĩra noiga hau ndanekora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanakora ũkĩraiharaihia ũhoro nĩgetha hihi mathaa mathire na nĩgetha wone kĩrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. Wanekora ũkĩraiharaihia ũhoro nĩgetha ũnengerwo kĩrĩa ũrakinyĩra. Aya nao mũthamaki akĩmona na akĩmataũkwo, akĩmenya mararaiharaihia ũhoro mahinda mathire aya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha maraiharaihia ũhoro mahinda mathire. Ngai witũ arogocwo mũno. Atĩ tondũ nĩ kũmenya, nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Nake mũthamaki agĩgĩcoka akĩmera atĩ rĩu ndĩkũmenya nama atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda, mũteire mathaa, mwendete kũraiharaihia ũhoro, na mũtiraririkana ũguo njugire nĩ njugire na ndarĩkia. Haha andũ aingĩ managwĩra, ona wanagĩthiĩ kũhoya nguo ya gũthiĩ gũcera handũ,
ukarigwo guthie kwira ucio wathie kuhoya nguo atia karigwo atiri riu ri ndathi kwa ng'ania kuhoya jacket kana kuhoya mubuto kana kuhoya skati. Bwana asifiwe sana. Ukaraihia uhoro ukaraihia ugikamwira ni nguo urenda ri. Bwana asifiwe sana. Na noi haha thuri ingi ni mahitukagwo ni atumia ega kana tiguo George Kelly. Tani ni ngithi kuria Reverend Lecho ndathire ngimuria direct. Ndiatindire ngigira cocoro ona utuika ndiamenyete niwe wahunjagia kuria hunjagia. Nyona ndathia kumuhe advice athikagiririe mutumia uhunjagia kiroko. Bwana asifiwe sana. Na riria riothe ndanathie kumumiti ndathia njikirite gathuti kairo na gatai gatune ndathia ndi mundu very smart nigetha oni atiriri mundu uyu ti wa ithako uguo ndiateire ihinda na ndiaraihirie uhoro korwo ndaraihirie uhoro toko kanitha uyu wa Ngai ndungiri haha uri Ngai witu ni mwihokeku ni hawana raihi uhoro ukona ni wate laini ona ukona ni wamenyekana ukonekana ni wataukika uria uhana. Andu aingi mana teraini ni tondu wa kuraihia uhoro na niho Jesu Kristo oigire tigagai kuhana ta hinga ni ciaritio uhoro wacio muno sana sana thiini wa maandiko thiini wa Mathayo 23 okorwo ndirahetia. Anthony Maina roiga bishop ni uradema muno nini hoyagite kirato na kinyatha nyona gia guthie music ya Sunday school ni mahau niho tugerete na ni wega muno kwaria. Bwana asifiwe sana. Na kama kwiaria niguo George kiaria kwira Maina niguo atwira no ugithi kuhoya kinyatha kiu Maina ri ni wa mbere cokeria Ngai ngatho to ni rona kinyatha kiria kina mundu uria ni kiega uguo ina maitho makuwa na kindu kiega uguo riria Ngai agakuonia giaku ni ukahota kumenyerera. Undu wa keri wina guts cia guthie kuga he kinyatha giki ngathie nakio drama ya Sunday school. Undu ucio ni undu mwega muno kwaya gukorwo kuhota kumagara gwaku nikuo gwatumire Ngai agutue kiria agutuite umuthi. Na Ngai witu ni mwihokeku na handu haha andu aingi ni mageragira ho makaraihia rugano makaraihia uhoro ona ugakoraga ciana ingi iraheana rugano maita nigetha irio ihie marie mainuke tondu kwao gutiri kindu ukaigua andu acio ni maraihia rugano biu no maraihirie rugano nigetha cabaci ici ihie marie meinukire. Nebukadnezar akimenya ici irimu ciohoi wa mihianano ni kuraihia iraraihia ndeto ni kuraihia iraraihia maundu ni ihinda mararaiharaihia. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri andu maraihagia uhoro mundu ucio ngigakuhe uhoro arikie auraihirie ni tandu metagwo marketer itajiragia atiriri andu ta God's child kuria muri ni mwendagirio firiji ndosime mabũrũri maria meheho ri ni mwendagirio firiji igioka kwendio ri mwiragwo atia kwende ndagereti gwiciria uhoro ucio ngiuga ni ndiuria kiuria kiu menye tondu maundu maingi ndikiui ciekuona cie thiini wa nyumba. Ngai witu ni mwihokeku
ugakoraga mundu araihia rugano na rugano ruru karaiha muno. Andu aya niguo maraihirie rugano hari mundu ugwitwo Nikodemu, hari muthamaki ugwitwo Nikodemu. Na kiria giatumire makurane na ruga niki ni tondu ni akigongona giake. Otherwise korwo ari wa mwena wa Ngai kana aya makorwo mari a mwena wa Ngai kuri utangia kuranire uri ungi. Ona kuu no kwendagio firiji twiciragia atiri twi guku gutire firiji kuu no ni ndagikena ni kuigua ni kuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũndũ ũcio akĩendia firiji ta hĩndĩ ĩyo ya heho rĩ, ona gũtuĩka nyũmba nĩ mũgĩkĩraga ũrugarĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ithe ndũkuona nĩ mwendia biũ. Nĩũĩ Kenya nĩ hĩndĩ tũramenyire indo ta firiji twaigaga maĩ na ibũyũ kĩrĩa-inĩ ũguo no kaigua maĩ macio me mahehu mũno. Kũu tikuo tũkiuma. Ngwenda gũkuonia ũhoro wa andũ acio metagwo marketer, ũrĩa maraihagia ũhoro makĩendia kĩndũ. No ũtigagĩrĩrwo nĩ wagũra, ũtigagĩrĩrwo nĩ waigua kana wagĩa kĩrĩko nao. Ona korwo ndũkũgũra hĩndĩ ĩyo no nginya hĩndĩ ĩngĩ ũgũre, tondũ nĩ ũkũiguithio wega wa kĩndũ kĩu, nĩ ũkũiguithio advantage na disadvantages cia kĩndũ kĩu ũrenderio. Na mũndũ ũcio akoragwo arutĩte wĩra mũritũ mũno na agakũiguithia nawe ũkaigua, ũkagũra rĩciria rĩu rĩake, ũkamwĩra ndikiuma na mbeca ũmũthĩ no rũciũ nĩ ngakĩgũra. Nĩguo gwaya mahana, marenda kwendia ũgo wao na njĩra ya kũraihia ũhoro na monanie nĩ ũgĩ mũno na monanie nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno. No mũthamaki akĩmagũthũkĩra akĩmera nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Mwathani arogocwo. Kamũnini gake ndekoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Tondũ rĩ mwĩharĩirie mũhenie. Nona nĩ wakĩgongona kĩao nona aramenya andũ nĩ mekũmũhenia. Ta njĩra mũici akĩiya mũici. Ũreciria nĩ mbara ĩhana atĩa? Iyo nĩ mbara nditũ. Mũici wa mĩici. Mwĩharĩirie mũhenie inyuĩ. Ũhoro ũrĩa mũkũhe nĩ njũĩ ti wa ma. Nĩ kwĩharĩria nĩ maheni mũrathugunda. Ũguo nĩoĩ ũthamaki-inĩ ũyũ ũrĩa maheni mathugundagwo. Arĩ na experience. Na nĩoĩ ũrĩa kĩgongona kĩao gĩthugundaga gĩkĩharĩria gwĩka ũru kana kũgera ngero. Na rĩrĩ mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Tondũ rĩ, haha thikĩrĩrie mũno, tondũ rĩ mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu. Tondũ nĩ mekũgarũrũkwo nĩ mahinda, nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo onaguo. Mũira wa gũthũke rĩ, mũira wa gũthũke rĩ, mũthamaki nĩ aria. Mũira wa mahinda makagarũrwo, to mahinda nĩ mekũgarũrwo, na nĩguo ũigue gũgĩtuĩka watho nĩ warutwo nĩ mũthamaki, andũ arĩa othe ogĩ moragwo. Mahinda macio nĩ megũkinya. Tiga gũteanga mahinda. Watho nĩ ũkũrutwo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru akĩmera na kanua gake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Tondũ rĩ
mwihariirie muhenie na ciugo thuku. Uguo ni ciugo thuku etagirira tuno-ini twa gwaya na Kalidei aya na hoi mihianano aya, na ciugo ici thuku ri ciguthukia meciria ma muthamaki na ngoro yake na ithukie bururi. Uguo kwaya gukorwo ni kuri andu mathugundaga ciugo thuku cia guthukia muthamaki meciria, cia guthukia ngoro ya muthamaki. Kwaya gukorwo mathina maingi monekaga thi ino ya Ngai na mabururi-ini maria Ngai atuhete monekaga ni tondu wa gwaya na Kalidei aya guthugunda ciugo thuku cia kuhenia muthamaki. Tondu muthamaki ni arenda advisors, no aria maroneka mena meciria mathuku, mena ciugo thuku, matire na ciugo cia uma cina uigiririku, matire na ciugo icio njega cia kugocithia Ngai. Ndi kana ni twanyitanira hau ati mwiharirie muhenie na ciugo thuku, mujaririe nacio. Muira wa mahinda makagaruruka ndikaba munjire kiroto kiu niguo menye ati mwahota kunyonia utauri wakio, nigetha ndimwitikie no nginya munjire uria ndotete na munyonie utauri wa kiroto kiu. No ni mutikae guthukia na ciugo njuru, mutikae guthukia na ciugo iri ruo igutuma marakara makwa mambururuke, ngero bururi, ngere andu matari undu mekite ngero, tondu haha niho athamaki aingi mateagira makinya. Tondu andu aria mamakuhiriria mamaheaga ciugo thuku, matimaheaga ciugo iria ciumanite na kuri Ngai. Ciugo nyingi iria iheanagwo ciumaga makaunti-ini na matura-ini, no matimeraga Ngai aroiga, matimeraga Ngai arenda, matimeraga gwika uguo ti wega tutiragocithia Ngai, kana ni ahonoku kana ti ahonoku. Ngai witũ tuteithia ariũ na ithe witũ. No ngikorwo wanakorwo na any chance ya gukuhiriria hinya o wothe, heanaga mataro maria magirire Ngai ni ari kwambararagia. Heanaga ugi uria wi wa maumanite na kuri Ngai. Tigiaga kuheana ugi wa nigetha wi uria no nyue na wigune. Ureciria ni andu aigana maragia ciugo njuru iguru riaku gatagati-ini ka wabici iyo urutaga wira makienda gukuguithia na gukuninithia. Ureciria ni andu aigana maguthiagira muthenya na utuku makaragia ciugo njuru gatagati-ini ga supervisor waku kana munene waku kana CEO waku makienda gukuguithia nigetha ufutwo wira. Na makaga muno ni andu aria menda kubutithia wira andu thirikari-ini, makambuni-ini ona mabiacara-ini ma mithemba yothe. Ndubutithagia mundu ucio wira nigetha wongererwo mushara wake, kana wabutithia mundu wira uria we wabutithirie ri ni wongereirwo mushara wake, kana ni waheirwo ngerenwa ni uria wikite wega iguru ria kubutithia mundu wira. Ni gikombe kiriku mundu aria heo ni tondu wa guthira mundu wabici? Ni gikombe kiriku? Ni ngerenwa iriku? Ni thumbi iriku iri yahumbanwo ati mundu ucio ni ekite uru muno makiria gukira andu aria angi othe, reke ahumbwo ngerenwa? Uru ucio waragirira mundu ucio naguo ri, uru ucio ikagiria mundu ucio kamwaririra ugatigirira mundu ucio ni agahinya ri na ni ahutwo ni ima wabici ri, and then wa benefit nake, wa benefit nake? Uru ucio ciugo icio njuru waragia cia gutigirira mundu ucio ni atunywo mugunda ri, alafu ndugakua we ndugakua gutura muoyo. Mbewe yo wahanda ri ureciria ndukugetha matunda maruru, ureciria ndukugetha itunda riruo? Ni ukugetha mundu na mwari wa ithe witu, ni ukugetha ihinda ni rigukinyana, ni ukugetha. Na kiria wahandire kiruru ndugatugie nakio. Wakorwo wahandire uiru, wakorwo wahandire rumena, wakorwo wahandire kuraga mundu ngoro, matuko maku magithirikira ukiuragwo ngoro ndugatugie. Utwirage nduramenya ni daimono iriku na nduramenya niwe wahandire mbegu njuru iguru ria uturo waku. Kota ngihanda ngoro njega kana ciugo njega thiini wa mundu, urute wira uria wagiriire, urute wira uria kugocithia Ngai. No utige guthugundaga ciugo njuru o cia guthira mundu ucio muraruta wira nake. Na angi ni agikuyu itu mari mabururi ma nanja
marathianĩra. Nangĩ maragũthiĩra nĩ tondũ wa ũiru, tondũ mũndũ ũcio mũkorete kũu wĩra-inĩ na nĩ wagũra gakari kega kũmũkĩra, nĩ wagũra tũratũ twa mĩthece na wĩa tũrĩte na flat shoe, nĩ wagũra gakuo kega kũmũkĩra, wĩa tũrĩte na kabura na we nĩ wahotithio wagũra ka dress. Ngai witũ arotũteithie. Ũiru ũtarĩ na kĩguni ũgatũma warie ciugo njũru cia mũndũ ũcio tigĩrĩre nĩ abutwo wĩra. Ũramũbutithia wĩra nĩ tondũ wa kĩ? Kĩũnũhu nĩ gĩake. Mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru akĩmenya andũ aya Ago na Akalidei nĩcio maraharĩrĩria. Ũguo we ndũrĩ ũtiganu na mũndũ mũgo. Ũguo we ndũrĩ ũtiganu na Mũkalidei. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ mũgo. By the way, ona ũbatiĩ kwĩtwo mũrogi senior mũrogi from Kenya. To niĩ nĩ niĩ thiagĩra andũ ngatigĩrĩra nĩ mohwo. Ngatigĩrĩra nĩ mohithio. Nĩ niĩ thũkagĩria andũ maratathi mao na kũmathiritani na maroho ma waganu. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ũraihagia rũgano ũgĩtua mwega. Kumbe wĩ mũrũ wa mũragani. Ngai witũ arogũteithia na akũrute kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wamenya andũ acio monekaga ta marĩega mũno. He hĩndĩ ndaheaga rũgano Reverend Lecho ngĩmwĩra baba witũ rĩrĩa arutaga wĩra akoragwo ndereba wa UNEP na nĩ akuĩte maambasada maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ti maambasada maingĩ tũtoĩ marĩtwa mao by then tũrĩ anyinyi. Nĩ atwĩraga kwĩna ambassador Nanet wa kuma kũrĩa Colombia, nĩ atwĩraga kwĩna nĩ marĩtwa mariganagĩra ũmũthĩ. Na nĩ acokire akĩruta wĩra na Lufthansa, wabici ya Lufthansa ihinda inyinyi, akĩruta wĩra na UNEP ihinda akua arĩ ndereba mũnene na ndarĩ akua mũndũ mũirũ maibadha. Baba witũ akuaga thũngũ, ũguo nani ndũkahũthie Mũngai Florence na Anthony Maina mũtikahũthie. Baba witũ arĩ ndereba wa maambasada. Sawa sawa. Nĩ atwĩraga he mũndũ marutaga wĩra nake ũrĩa ũtigagĩra mũndũ wĩra ũkamwĩra atĩrĩrĩ ndathiĩ rũtha nyitĩrĩra wĩra ũyũ. Na thĩinĩ wa wabici ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakoragwo rebo-inĩ ĩyo ya gũgĩkua ambassador. Rĩu agĩthiĩ rũtha atigaga mũndũ ũrĩa we athura. Rĩu agĩtwĩraga nĩ atigire mũndũ ũmwe. Atiga mũndũ ũmwe rĩ, rĩrĩa acokire wĩra rĩ, mũndũ ũcio arokire tene agĩthiĩ akĩmũria Mr. Edward, mũthũngũ nĩ anjũrĩtie, nĩ ndĩrorĩrĩrio nĩ mũthũngũ, nĩ ndĩrorĩrĩrio nĩ ambassador. Okire kiumia kĩgima na no igua arĩ wa kũnyitĩrĩra. No mweri ũcio ũmwe ndeto iria ciaheanĩtwo cia baba nĩ mũndũ ũcio twamwĩtaga mũthũngũ nĩ anjũrĩtie. No rĩu wĩra wa mũthuri ũyũ nĩguo wamũhotanagĩra. Tondũ arĩ mũndũ mwega na maibadha noko nĩ anyuaga arĩ mwĩhokeku mũno, ndangĩgũtunya ciringi yake, ndangĩgũtunya ciringi yaku, na ndũngĩmũnengera ngiri agekĩre maguta ekĩre manana. Roho ũcio wĩkuo kwanyu wĩra-inĩ wa mũthũngũ nĩ anjũrĩtie, mũnene nĩ anjũrĩtie, aroiga atĩa? Nĩũĩ ndagĩkenaga itarĩ wabici, ndakenaga itarĩ kuo, ndiĩ nĩkĩonaga thĩinĩ wakwa niĩ, itarĩ kĩmwekanire na mũnene we. Nĩ roho ũyũ wa Kalidei wa kũraiharaihia ũhoro, nĩ roho wa ũiru, nĩ roho wa rũmena, nĩ roho wa ũragani, roho wa kwenda mũndũ one thĩna, wanekora hatĩka-inĩ ĩyo onawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Andũ aya maragia ciugo thũku cia kũmenereria kĩrĩa Ngai witũ ekerete moko-inĩ maku nĩgetha atigĩrĩre nĩ kĩa bacana. Wĩra ũcio hetwo na kĩama kĩa Ngai.
ndukanamakio ni andu a githemba kiu ukamenyaga uyu ni muru wa muragani uyu nawe ndukanakorwo wire foine yo ya guthiira mundu kana gutuma mundu ende kubutwo wira kubutithia mundu wira ndukanakorwo wi mundu wa guthiira mundu arutwo nduka-ini iyo ari ti tondu muwaina na landirodi ndukanakorwo uri undu-ini ucio utungata-ini uria turi thiini waguo ni wa wendo na gucayanira mundu na uria ungi. Bwana asifiwe sana. Andu a nyumba itu endanai mwi kuria muri munyitane mwi kuria muri tiga kuhana ni weiganirie ni weigania ni weikaria. Bwana asifiwe sana. Ndungihota wi wiki ndingihota nie ndi nyiki no nginya ndibatara mundu wa kunjikira microphone ino to mahiga no nginya ndibatara mundu wa kunengereria to mai na hau nywe tiga wiru. Andu aria mahuthagirwo ni Ngai ni maiguaga mugambo wa Ngai na ndungihenia andu acio. Tuika mundu wa kuigua mugambo wa Ngai no gataukwo ni Ngai no gathikira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu murathime muno. Kwi hindi imwe twathire tukiaria na mundu umwe wari Ruya tugiaka kanitha tukimwira tukombere ciringi 200,000 na hindi tutiendaga kuheo twendaga gukomberwo na nani mucirika witu miaka mingi agitwira ngiri icio 200 ndi nacio ona nyumba ndingiaga ciringi 700 uguo no riu hindi na nditiririo maguta ma bishop no riu pastor wakwa na reverend ri nguonaga tuthie kwa Ruya twandikanire ni ndamunengera 200,000 twambire kurora na tugetheka tukirigwa atiriri mundu uri uroiga uguo no nigetha kinyere fwe wakinyite ri okite kanitha hana ate nigetha one wira ucio nete ri tugitiga gutangika gutire mundu utarabatara mundu reke inde mwire tukimwira tutiguthi kwandikanira tukimwira ni tukaria rucio we ni tukaria rucio muthenya ungi tukimwira ni turateithikire Ngai agitukania uhoro ucio na Ngai akiaria na mugambo ni ndimunengera andu aria mariguaga kuma kanwa-ini kanyu makaigua mugambo wakwa no ona aya mwenao ti othe maraigua mugambo wakwa kuma kanwa-ini kanyu na aria mariguaga mugambo wakwa kuma kanwa-ini kanyu ni anyinyi muno mutigecirie ni aingi tukarigwo uguo riu ni atia no ni tuonete Ngai iguru ria maundu macio ona wera mundu ndu uigua mundu akwira reke nyambe hoe just only that kwaja akwira hoyo kama Ngai ni thengiu tondu angikorwo ni wanjariirie ni ukwaria undu-ini uyu gwagicokire gugithii uria gwagithire bara yoka yaneneha ithuĩ no twarugamire nake ta mundu ta andu a Ngai no maundu makiritoha muno kwaya gukorwo wi kigeranio-ini kiororwo kana no uhote kurithia mundu ucio nengeretwo murute wira nake waya gukorwo nengeretwo we urorwo kana no uhote kunjiukia tu ta ndungata ya Ngai onredo munene unjiukie tu ona nito ko nengeretwo we Milka Gitau ndorwo kana no uhote gukuyukia ta mwana wakwa wa kiroho kana no uhote kumenyerera ngoro ino njoke nyambiririe kumithinikania Ngai witu ni atuteithie tutigatongorio ni cioho cia uiru ikundo cia uiru tutigatongorio ni roho wa kwiyenda tutigatuike kwaria ciugo thuku tutigatuike kwaria ciugo ici thuku mbere ya andu nigetha mabutwo wira nigetha mamenwo ni anene na nigetha mage thayo na ni kuri andu meroho cio wakwenda kubutithia andu wira muno
nĩ kũrĩ andũ mena ũhũcio wa kwenda gũcinĩrĩra andũ mũno. Nayo ũngĩkorwo wĩ gĩtonga tiga kwenda gũthikĩrĩria ndeto cia njuko. Ruthu Kimani nĩ waigua ũkĩrĩma Managu na kũrĩa tiga gũthikĩrĩria rũgano rwa mũtumia ũcio wĩ mũkĩra ũcio. Andũ acio akua wĩra rĩ, kwĩ hĩndĩ maranyendagĩria matumbĩ. Ngai nĩ agitĩre indo citũ itigatuĩke cia kũhurunjũka. Ĩno ya andũ aingĩ mahetwo ũtonga ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai, no tiguo mareka. Nĩ andũ aingĩ mahetwo indo nĩgetha manyitĩrĩre athĩni, no tiguo mareka. Maratua nĩ ciao. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Kenjokere kamũraini ga kenda rũciũ tũthome kamũraini ga 10. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Tondũ rĩ, mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo. Twakinya hau kamũraini ga 10. No nĩko tũgũthoma na twahota gũcokera ga kenda tũgacokera, no twathoma kamũraini ga kenda. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Athĩkĩrai Ngai na mũigue mũgambo wa Ngai, na mũtikagĩe na nganja na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ gĩgũgũtwara kũraihu. Ndũgathiĩre mũndũ wĩra-inĩ, ndũkarie ciugo thũku igũrũ rĩa mũndũ, kira aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ, aria kiugo kĩgima igũrũ rĩa mũndũ. Tiga kwenda kũbutithia mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake wĩra. Tiga roho wa ũiru. Andũ othe matikaiganana, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona Johana okire mbere ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Korwo nĩ ũkũrũ, Johana nĩwe ũngĩekire maũndũ ta marĩa Jesu ekaga. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Johana okire mbere ya Yesu Kristo, no nĩ oigire na kanua gake, ũrĩa ũroka thutha wakwa rĩ, ta thikĩrĩria, ndigaine njohore. Mwathani arogocwo. Ona ndĩ mũkũrũ ndigaine njohore. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime, tuonane rũciũ. Bye bye. God bless you.